Weka mikono pamoja upigie Yesu makofi mazuri. Ni mwakena. Nini niraigua wega amen. Ni wangapi wanasikia ni kama mpaka kesho wataendelea na fasting? Ni niraigua bado na ruhusu gathi na mbele. Kwa sababu niko na nguvu, nasikia niko na nguvu maradufu. Praise the name of the Lord. JCM, hallelujah. It is our giving time. It is our giving time. Amen. Hallelujah. Turn to your neighbor and ask your neighbor, why do we give? Amesema ni kwa nini? Kama mtu wako wagatifano wakoro wakirete tondu ndari na muhothi thihe muthe very fast no mwire pole ni maruzete kazi ni yao umwire pole ayo rugame ohago pole igire rugame munio ainda kira gatifano na kija ni utuguite agira munombo ni ari hingiririo gate urigwa we roigore no ito agatifa urikona ni ahurukire we no ngeatigire ugama niki urenda utuko akora kana we muheu motherboard pigieni Boni makofi mazuri kwa sababu Boni ana supporting mama Gatifa. Si ni ukweli? Kwa hiyo mtumia wadigwa giritha to osande ni wera muhuthu. Ni wera muhuthu. Anderi ya thuri amwe haha. Sharia imutumia wadigwa goko mumuikagie giritha to ithatu. Tidai haha mukiuga amen. Hallelujah. Omothe bishofu ahunjitie na gutiri ngoro hutagia. Burayo. Urikiraga maiga kirai. Ugatinda ukiuraga na mugetha maandamano umendie you just tiga gutheka uritindaga na mbaũ guko mwina Musilva andu mahetoka magaciroro makauga cia Musilva ihana thiboji mundu ni ethega ciraga gwethaga ki kirathimo na githe tiguo ndi mufundithagia o mundu ethega cirari ethaga ki kirathimo ai ko mundu wi USA atumaga bia o mweri cineo Mr. Njoroge ni America na ndariaga o mweri tariki mweka ngoragwo na mbeca icio acio nĩ andũ mamenyire gwetha kĩrathimo menyai kũmathaga kĩrathimo to kuga amen na kũrimbacaika we kĩrathimo nĩ gĩethagwo na njĩra ya ciiko na nĩkĩo ndĩramwĩra mweri 21 mũkaihũra gũkũ tũkenie cũcũ aya matũtuĩre mata anyuĩ tũkamũkenia gũkũ na eria sinora nĩwe ũracaria drafu cia guthaka na thuri akuru na we juju sino uramenya ite igabango to ite igabangagwo guka tatu ite ithatu gatagati icio ni cia twana murehe twana twanyu tuheyokirira turie guka ucio ciuria are we together uguo niguo gwatinda guku na re maragura mauthi wa boy wa jehia muti murarehe mauthi kuria na makongo atumia acio ni magatuma ciondo icio tuciendie guku magure iratu na burana etiguo aciari mumwona guku akuru matire mundu wa kumuma nake na thome tiga ithue amen irocio ngi it is our giving time riu coko murore mwira atiri no hothe wega we ndumurore mwira no hothe wega tondu nawe ni uwi kuria muhothi wa kanitha uyu wikaga atia no toy tumwire agwa kwa igoro kondu uyu wone ukimenya tondu no tuhothe tukune umenya kuria wikaga atia eni ura oga ndoe kuria uthiaga uga one ukimenya kuria uthiaga ori riu praise the name of the Lord
Kwa hivyo ambia jirani yako tusimame tukamtolee Mwenyezi Mungu, baraka zitufikie. Praise the name of the Lord. Tunapotoa sadaka zetu, sisi tunajua matumaini ambayo sisi huinua. Sisi tunajua furaha ambayo sisi huweka katika nyuso za wale watu wasio na matumaini. Praise the name of the Lord. Na kwa hivyo nataka tuombee sadaka zetu. Baba wetu wa mbinguni, katika jina la Yesu, tumekusanyika hapa kwa sababu ya baraka zako, na siku ya leo Mwenyezi Mungu umetuongelesha na tumekujua, na nitwamenya ati gukumenya Mwathani ni gutwika ihiga ringi kwa muthingi utakenyenya. Riu Kristo wa Ngai, tuteithie tu no teithie ngoro citu gukumenya makiria, tukiingira Mwathani kuhotha na kuruta maruta maria utuhete, ni tondu wa guturia wira uyu Ngai watuheire, na makiria kurugamia na njira nene. Twahoya Ngai wa matwini uturathime kuria turutaga mihothi itu Mwathani na icunje citu, itikira guturathimira. Wewe Ngai mwega na we Ngai mutugi, itikira gukorwo hamwe na ithuĩ hĩndĩ ĩno tũgũthiĩ kwĩheana namo mathaithana ma ngoro citũ. Jehova urocemania namo igũrũ rĩa mũthingi ũyũ wakĩte, twake mwako mũthaka ũkwĩrirĩrio no kuonwo nĩ andũ, naguo mĩthingi yakwa ngoma ndĩkanagie mweke wa kũenyenyia. In the name of God the Father, God the Son and God the Holy Spirit. Sema amen. Walio na physical offering watakuja hapa mbele, na walio na electronic offering nao pia wataingia kwenye simu zao. M-Pesa paybill number iko hapo 625 account JCM 2023, alafu M-Pesa registration account kwa sababu ya wale watu wako nje ya nchi ni Benson Kamau, na zitafika kanisani kama mmebarikiwa katika jina la Yesu. Praise team, give us a number as we give offerings to the Lord. Na watu wasiondoke, tukimaliza kutoa sadaka tuchukue baraka pamoja ili twende nyumbani. Praise team. Datoiratana waelikana uyoya nairomo negogo daida dosiakwa sianyona yesikanzori ayoro kagera ipaitendeate. Datoiratana waelikana uyoya nairomo negogo daida Weka mikono pamoja upige Yesu makofi mazuri. Ni mwakena. Nini ndraigwa wega amen. Ni wangapi wanasikia ni kama mpaka kesho wataendelea na fasting? Ni ndraigwa bado na ruhusu gathi na mbele. Kwa sababu niko na nguvu, nasikia niko na nguvu maradufu. Praise the name of the Lord. JCM, hallelujah. It is our giving time. It is our giving time. Amen. Hallelujah. Turn to your neighbor and ask your neighbor, why do we give? Amesema ni kwa nini? Kama mtu wako wagatifano wakoro wakirete tondu ndari na muhothi thihe muthe very fast no mwire pole ni maruzete kazi ni yao, umwire pole nayo rugame ohago pole igire rugame munio enda kiraga tivano na kija ni utuguite agira munombo ni ari hingiririo gate urigwa we roigora no either wagatifa uri kona ni ahurukire we no ngeatigire ugama niki urenda utuko akora kana we muheu motherboard
Pigieni Boni makofi mazuri, kwa sababu Boni ana supporting mama Gatifa. Si ni ukweli? Kwa hiyo mutumia wa ndigwa ngiri to osande ni wira muhuthu. Ni wira muhuthu. Na nderi ya thuri amwe haha. Sharia mutumia wa ndigwa guko mumuikagie ngiri ithatu. Tidai haha mukiuga amen. Hallelujah. Omothe bishop ahunjitie na gutiri ngoro hutagia. Burayo. Urikiraga maiga kirai. Ugatinda ukiuraga na mogetha maandamano. Umendie. Just tiga gutheka. Ulitindaga na mbaũ guko mwina Musilva. Andu mahetoka magaciroro. Makauga cia Musilva ihana thiboji. Mundu ni ethega ciraga gwethaga ki? Kirathimo. Na githe tiguo ndimubundithagia. O mundu ethega cirari ethaga ki? Kirathimo. Ai ko mundu e USA. Atumaga mbia o mweri cine o Mr. Njoroge. Ni America. Na ndariaga. O mweri tariki imwe ka. Ngoragwo na mbeca icio. Acio nĩ andũ mamenyire gwetha kĩrathimo. Menyai kũmathaga kĩrathimo to kuga amen na kũribacaika. We kĩrathimo nĩ gĩethagwo na njĩra ya ciiko, na nĩkĩo ndĩramwĩra mweri 21 mũkaihũra gũkũ tũkenie cũcũ aya matũtuĩre mata. Anyuĩ tũkamũkenia gũkũ na Elias nĩwe ũracaria draft cia gũthaka na thuri akũrũ. Nawe Jujesi no ramenya ite igabangwo to ite igabangagwo guka tatu ite ithatu gatagati. Icio nĩ cia twana, murehe twana twanyu tuheo kirira turie guka ucio ciuria. Are we together? Uguo niguo gwatinda guku. Na arĩa maragũra mauthi wa boy wa jehia muti murarehe mauthi, murehe mauthi kuria na makongo. Atumia acio nĩ magatuma ciondo icio tuciendie guku magũre iratu na burana. Etiguo aciari mumwona gũkũ akũrũ matire mundu wa kũmauma na kĩ na thome tiga ithuĩ. Amen. Irocio ũngĩ, it is our giving time. Rĩu coka mũrore mwĩra atĩrĩ no hothe wega. We ndũmũrore mwĩra no hothe wega, tondũ onawe nĩ ũĩ kũrĩa mũhothi wa kanitha ũyũ wĩkaga atĩa. No toy tũmwĩre agua kwa igũrũ kwa ndũĩ wone ũkĩmenya tondũ no tũhothe tũkũne. Ũmenya kũrĩa wĩkaga atĩa. Eni ũrĩa oga ndoĩ kũrĩa ũthiaga uga one ũkĩmenya kũrĩa ũthiaga o rĩu. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo ambia jirani yako tusimame tukamtolee Mwenyezi Mungu, baraka zitufikie. Praise the name of the Lord. Tunapotoa sadaka zetu sisi tunajua matumaini ambayo sisi huinua. Sisi tunajua furaha ambayo sisi huweka katika nyuso za wale watu wasio na matumaini. Praise the name of the Lord. Na kwa hivyo nataka tuombee sadaka zetu. Baba wetu wa mbinguni, katika jina la Yesu tumekusanyika hapa kwa sababu ya baraka zako, na siku ya leo Mwenyezi Mungu umetuongelesha na tumekujua, na nitwamenya ati gukumenya Mwathani nĩgũ tuĩka ihiga rĩngĩ akwo mũthingi ũtakenyenya. Rĩu Kristo wa Ngai tũteithie tu na ũteithie ngoro citũ gũkũmenya makĩria, tũkĩingĩra Mwathani kũhotha na kũruta maruta marĩa ũtũhete, nĩ tondũ wa gũtũũria wĩra ũyũ Ngai watũheire, na makĩria kũrũgamia na njĩra nene. Twahoya Ngai wa matu-inĩ ũtũrathime kũrĩa tũrutaga mĩhothi itũ Mwathani na icunjĩ citũ, ĩtĩkĩra gũtũrathimĩra. We wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũtugi, ĩtĩkĩra gũkorwo hamwe na ithuĩ hĩndĩ ĩno tũgũthiĩ kwĩheana. Namo mathaithana ma ngoro citũ Jehova ũrocemania namo igũrũ rĩa mũthingi ũyũ wakĩte, twake mwako mũthaka ũkwĩrirĩrio no kuonwo nĩ andũ, naguo mĩthingi yakwa ngoma ndĩkanagie mweke wa kũenyenyia. In the name of God the Father, God the Son and God the Holy Spirit. Sema amen. Walio na physical offering watakuja hapa mbele, na walio na electronic offering nao pia wataingia kwenye simu zao. M-Pesa paybill number iko hapo 625 account JCM 2023, alafu M-Pesa registration account kwa sababu ya wale watu wako nje ya nchi ni Benson Kamau, na zitafika kanisani kama mmebarikiwa katika jina la Yesu. Praise him.
give us a number as we give offerings to the Lord. Na watu wasiondoke, tukimaliza kutoa sadaka tuchukue baraka pamoja ili twende nyumbani. Praise him. Datoiratana waelikana goyoya nairomo negogothaitha thociakwa cianyona nĩcikanzũria ayũrokagĩra ipeitete